Ona thengia wa gavana wa kaunti ya Nyeri Muthĩ wa iyo kwanĩrĩra mathogora ma maĩ marĩa maheanagwo nĩ kambuni itiganĩte nĩ makũgwa thutha wa mateta kuma kũrĩ aikari, rĩu ahũri biacara na mũingĩ wa ũthaya maugĩte matigwĩtĩkĩra marĩhi merũ marĩa marĩkĩtie kũgathĩkwo. Tugoka kũndũ gũgwĩtwo Omwasco mahetwo 95 to reduce nginya goka 70. Public participation hau ithuĩ tũiguithio atĩrĩrĩ atĩ maĩ nĩ tũkuongerera kuma 33 nginya hana harĩa tukaiguithanĩria tondũ maũndũ ma nĩ kũiguithanĩria nĩ tũgetĩkĩra no ti maũndũ mekĩkage tutorĩtio. Aikari aya marauga nĩ manjĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru, amu nĩ manjĩtie gũcoka njũĩ-inĩ gũtaha maĩ kuona matirahota kwĩrĩhĩra. Macokire rũĩ gũtaha maĩ, mĩrimũ mĩingĩ ngũrani andũ makwanjia gũthiĩ thibitarĩ, makwanjia kũgĩa mĩrimũ matangĩhota kinya kwĩrĩhĩra. Wakiri wa mũingĩ ũyũ wa ũthaya Charles Bao akiuga marĩcemba gũtemania cira igoti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa maĩ maya nĩ wacoka thĩ harĩa warĩ. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria atĩrĩrĩ kana kĩndũ kĩrĩa tũkwenda igoti rĩthiĩ rĩteithie mũndũ wa ũthaya nĩ atĩrĩrĩ, ciringi ici 90 public participation ni MCA wa guthukio bunge-inĩ ya Nyeri Karanja wa Maina rĩu nake arauga nĩ megwĩta arũgamĩrĩri othe a kambuni cia maĩ iria ciongereire maĩ nĩguo makorwo makiuga nũ wa maheire rũtha rwa kuongerera maĩ matagũkuruhania mũingĩ. Augire akorwo harĩ kĩndũ kambuni cia maĩ ibatie kuongerera no anga pressure ya maĩ nĩgetha makinyĩre andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no kuga nĩ kuongerera atĩ mbeca ciume ciringi 33 mũndũ ũrĩ gĩcagi maitũ arĩhage ciringi 95 rĩrĩa kambuni ya Nyewasco ĩrarĩhia ciringi 52 Omwasco twĩre no ĩrĩhie ciringi 95. Icio tũtikũrĩha na no nginya akorwo makũigua rũthiomi rwa igoti-inĩ nĩkuo tũgũthiĩ. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia aroria gavana Mutahi Kahiga kũgũithia mathogora maya ma maĩ makĩria. Tũkwenda kuga tũtikwenda maĩ macio magũithio na bei nini. Turenda gavana ogwo aragũithia na ciringi 20 agũithie na makĩria ya ciringi 35 nigetha andũ a Nyeri makorwo makĩrĩha maĩ matarĩ na goro. Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.